Zarutania maugite makoretwo mari interns ihinda-ini ria mwaka umwe na riria marabatie kuheo marua ma wira na gucenjerio kandarathi. Thirikari iracoka kwiricukwo riu makiuga matigucokereria mathukuru-ini mwaka ukite. Mubi wa Chege na riboti makiria. Ni mururungano uria utafanitio ni arutani a gikiro kia interns a junior secondary kaunti-ini ya Kirinyaga aria mokirire thirikari kumana na kurega kumacenjeria kandarathi ya wira wao. Arutani aya makiuga ihinda-ini ria mwaka umwe makoretwo mari interns mari na mwihoko wa gucenjerio kandarathi na maheo wira wa gutura. No riu mwaka uyu ugiuka kuindikirira, arutani aya maugite ni magite mwihoko na thirikari kuona nirikitie kugarurira, makiuga meritwo gutire na besha. Na thirikari neratuma tukorwe in limbo, tutiramenya tugucaina maratathi aya ri netige gutonagia meciria nigetha January tuingire cukuru tu permanent and pensionable tari mwaria mangi nigetha kithomo kivote kuthi na mbere. Twoka kwira thirikari ati arutani acio no nginya mangi confirm tondo arutania meruteire magathithina magathomithia ciana citu ikabituka no thaici oria mathio confirm maenda kuruto sabasi ikanua. Mongereirie ati mushara uria makoretwo makiamukira ndukoretwo ukigana, magikinyiririe no nginya mamukire marua ma kandarathi njeru ende matikweruhia iria irariho hau gabere. Twiaha kuria thirikari ati arutani aya our brothers and sisters are me internship no nginya ma confirm na agenda itu ya mbere ni confirmation ati niko confirmation, agenda itu ya kere ni confirmation ati ya kere ni riko confirmation. Ithuĩ tutari ma junior kia tokire kuga ni ati turenda confirmation tondo ni matwirire ati wigwo twasaina form ya internship ni to confirm wira ni turutete na ni turutete wega no kumenya ba tuwa ni twanoga kunyuka tutego confirm tutiracoka thukuru ringi turamutwe na tuwa ni maturutire marua toka tusaina form soya kirathi tutambe ciana wega. Merumite kini kwaga gucokereria irathi-ini mwaka ukite agikorwo thirikari ndigukorwo imahete wira wa gutura. Umuthe turera thirikari no nginya matu confirm to permanent and pensionable. Turamera ati ithuwe we have served na no nginya tu confirm we tutego tuika turithe ngagirwa goal post yo rira mwaka wa thira kuthira tukerwa ati to renew. We are saying onko mateo tu confirm January watoto wanafunzwa na ulimwengu power. Ihinda-ini uriu kamiti ya kwandika arutani TSC hamwe na kiama kia arutani NAT ni moritie arutani mateanirie mierio ya kwenda kwirugamirira kwaga guo mathie thukuru cia junior secondary. You cannot come from college yesterday and purport to be a deputy head of institution. You cannot. You cannot. You cannot. Autonomy. Hiyo story imeisha. Si ndio? Hiyo story imeisha. Hatutaki nywe. Sawa sawa. We are saying hatutaki siasa na watu heshimu. Hawawezi, they move to senior schools. Girifotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi wa Chege. Mutongoria wa bururi William Ruto ni ambiriirie icera riake ria thikũ 4 mwena wa Ikamba-ini kuria amageneire na ciraniro Kiondorita kuria ni hamwe na wikiri wa thitima waki wa barabara gatagati ga tabarĩra ingĩ. Ruto ni okiriire mwena wa mũng'ethanĩro akiuga mena utumumu ukunderu wa meciria na andu matari na kioneki oro giothe, akimerera gukamonia rukungu mwaka-ini wa 2027 hindi ya githurano kinene. Maina Kihumo ni woratamburukia riboti ino. Nachagua mtu kwa sababu ya sura ama kazi? Kwa sababu ya fitina ama kazi? Ni President William Ruto alishaini riake mwena wa Ikamba-ini akiranira mabilioni ma besha kaunti-ini ici na akimoiha gukamunengera itena ringi ria utongoria. Rais Ruto aendelea siendelee, ni fire si fire. Ari kaunti-ini ya Makueni, Ruto ni yugeire ngemi kumana na wira uria arutite, akiuga ni ehotorete kugacĩrithiria muingi wa bũrũri uturo Ikamba-ini ari kumwe gwa kuria iranire kumurika na njira nene. Tumepatia pesa shilingi bilioni 11 Makueni County. Tunawajengea nyumba 3,000 ya kwanza
Nyumba 3,000 ya kwanza inaendelea. Mimi naenda kuzianzisha kule Makueni, kule wote siku ya leo. Na tuko nazo sehemu mbalimbali. Niokireire mwena wa mung'ethaniro akiuga matire na kionekio giothe kia bũrũri na ati mena gathina ka meciria andu mena ukabira akiranira gukamonia rukungu mwaka wa 2027. Si nyinyi mnataka maji? Si mnataka barabara? Stima iwekwe kwenu? Sio inahitaji mtu wako na akili? Sasa mimi nataka niwaulize. Mtu kama hana mpango hana, sera hana, agenda hana, akili hana, atabadilisha Ukambani namna gani? Aroiga mutaratara wake wa urigitani wa SHA no guo kihonia kia mathina maria makiaritie muingi naguo mutaratara wa housing akiuga ni hindi bũrũri wonete utheri. Tuko na mfumo sasa na mpango ya serikali ya kuhakikisha kila mwananchi aende hospitali, atibiwe, aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu serikali ya Kenya italipia gharama ya hospitali ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Munini wake Profesa Kithure Kindiki akimugathĩrĩria na kuria muingi witikire kumunyita guoko. Wale wanashindana na sisi, mupunguze mambo ya ukabila na chuki na kisirani, tuongee mambo ya sera. Sisi tukiongea mambo ya stima na barabara na masoko, na nyinyi mkuje muongee sera yenu. Wacheni kuleta chuki, ukabila na kisirani kwa wananchi. Kazi yao ni ukabila. Ati wanaume 3 wameenda kuketi chini kwa room, ati wanagawa serikali, ati wewe chukua 50%, wewe chukua 20%, wewe. Mimi nimewaambia serikali ya Kenya si yenu bwana. Serikali ya Kenya ni hawa wananchi wote. Hamwezi kwenda kuketi chini kwa kona ati mnagawa serikali ya Kenya. Ruto oigite ni ahetwo mawira kiondori ta mabũrũri ma nanja akĩrĩra mbeũ njĩthĩ gũthondeka mĩeke ya mawira bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Katika hiyo program ya export of labor tumesaidia vijana tayari 1430 tayari wanafanya nje ya Kenya for the last 3 years. Kuna wenye wanafanya kule Qatar, kuna wanafanya UAE, kuna wanafanya Saudia, kuna wanafanya Ujerumani. Arenda rũrĩrĩ rwa Ikamba gũtigana na mũng'ethanĩro na ithenya-inĩ rĩu maingĩre thĩinĩ wa thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Nimesema hii Ukambani. Gatho Maina Kĩhumo nĩ riboti yo tũgĩthiĩ na mbere. Makĩria ma raia 1,000 arĩa metharĩte ngũĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ mahoete thirikari ya Kenya gwĩtĩkĩra kũmateithĩrĩria kuona handũ ha kwĩgitia, makiuga nĩ amwe arĩa thirikari ya Tanzania ĩrongoreirie nĩ ruo hamwe na mathĩna marĩa magereire bũrũri-inĩ wao no makĩhota gũkĩra mũhaka na kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩndĩ thirikari ya Kenya ndĩrĩretĩkĩra kũmakũrana ta ethari ngũĩ, ĩkĩendekithia matwaro nginyanagia ceceni-inĩ ya ethari ngũĩ ya Kakuma. Mwandĩki witũ Batarua Mwangi nĩ aranĩirie nao na tũharĩria riboti ĩno. Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio nĩ raia bũrũri wa Tanzania arĩa morĩire gũkũ bũrũri-inĩ makĩũrĩra ngũĩ iria itumũkĩte bũrũri-inĩ wao, makĩria harĩ atongoria na arũmĩrĩria mũng'ethanĩro makĩria kĩama gĩa Chadema. Makĩaria marĩ na wakiri wa kĩama gĩkĩ Profesa George Wajakoya gũkũ Nairobi, ethari ngũĩ aya maitĩka gũtarĩria thabarĩ ya ruo ĩrĩa maratũngirio bũrũri-inĩ wao nĩ honge cia ũgitĩri, okiuga gũkorwo atĩ nĩ marakararia thirikari ya Tanzania rungu rwa President Samia Suluhu Hassan. Nilivunjwa mguu wangu na mamlaka za serikali waliotuteka wakaenda kututesa kule Ununio na baadaye kututupa poli la Pande. Ninashindwa kusema nini, lakini naamini na natambua kwamba dunia inaufahamu na kuutambua unyama unaoendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Wameua vijana wadogo, wameua wazee, wameua wakina mama. Wamepoteza miili yao. Sasa hivi Watanzania wanatafuta miili ya watoto wao waende wakazike. Wako ambao tayari muda huu wanazika nguo za wapendwa wao kwa sababu hawana matumaini tena ya kuwaona ndugu zao. Akĩaria na maithori ũmwe wa atongoria kĩama gĩa Chadema Rose Maemba aitĩka gũtarĩria atĩ makĩria raia 10,000 Tanzania nĩo maretĩkia atĩ nĩ moragĩtwo gũkinyĩria rĩu, agĩtarĩria atĩ honge cia ũgitĩri irĩ mĩhang'o-inĩ ya gaturu hĩndĩ ya mahanda na gũthika mĩĩrĩ nĩguo kũhitha ũira wa njũragano ici. Sikuwahi kufikiria kama siku moja naweza nikakimbia nchi yangu.
nimeacha familia na nimekimbia usiku wa manane kwa sababu ya hofu ya kuuawa. Sehemu kubwa ni vijana wadogo. Samia ameanzisha vita, anatumia risasi kuua watoto wadogo ambao hawana bunduki, hawana chochote. Wako wanataka tu uchaguzi huru wa haki. Vijana hawana ajira, wako mtaani. Kuringana na wakiri Profesa George Wajackoya, bũrũri wa Kenya nĩ ũranyitanĩra na bũrũri wa Tanzania gũkinyanĩria maherithia maya. Rĩu Wajackoya akiuga Kenya nĩ regete kũheana handũ ha ethari ngũĩ arĩa morĩra gũkũ bũrũri-inĩ kuma Tanzania, na wagũthũkia mũno arĩa atĩ Kenya ona nĩ yendekithĩtie raia aya matoro kampeni ya ithamĩrio ya Kakuma. Ukimwona Mtanzania amekuja kugongea mlango na wewe ni Mkenya, tafadhali mwapishe ndani, mpatie maji, mpatie mahali pa kulala, mpatie protection. Because now the system has violated its constitutional duty to protect. I'm asking Ruto, what are you going to do to protect these people? Mnataka nibebe hawa watu mgongoni niwapeleke kwangu? Sisi vijana wa taifa letu, ni kweli kwamba kudai matokeo ya rais kuhojiwa mahakamani tunastahili kuuawa? Kwa sababu hicho ndicho tunachokidai sisi vijana. Gukire ugo President William Ruto akagwetwo ta muhinga munene hari gukinyanĩria hoto cia ũmũndũ hari raia aya rĩu akĩrutwo mahitia ona nĩ ũndũ wa kwagarara watho wa kĩmabũrũri hari guteithĩrĩria ethari ngũĩ. That means he has legitimized the illegal regime in Tanzania. And then if he has done that, he has given a hand to Suluhu to do what he wants with the Kenyans. And that's why Kenyans are being raided across the border. We have not had a government statement on that. What do we have to say? Hadunia Kameme TV retora ni Bataro wa Mwangi. Nĩ ngatho Bataro wa Mwangi nĩ riboti yo nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ. Nĩ tũgũcokereria ndũgagĩthiĩ kũraihu. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Atiriri, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ, reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Amen. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno, nĩamu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo.
Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ twarĩkia gũikĩria na nĩ twagicokereria na nditi. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ augĩte bũrũri wa Kenya nĩ wĩhotorete gũkinyanĩria mawatho hamwe na mĩtaratara ya ũgũri wa ndawa iria ithondekagĩrwo gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kũramata indo iria ihũthĩkaga mathibitarĩ-inĩ nĩguo kũnyihanyihia mwĩhoko wa bũrũri ũyũ wa kũgũraga ndawa mabũrũri-inĩ ma nanja. Akiaria ri kaunti-inĩ ya Mombasa, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ ahinyĩrĩirie bata wa gĩtarũ kĩa Afrika kwarĩra mĩtaratara ĩrĩa gũteithĩrĩria ũthondeki wa indo iria ihũthĩkaga mathibitarĩ-inĩ na njĩra ya ũingĩ. DG for the African Medicines Agency. Akiheana ngerekano na kĩng'ũki gĩa COVID-19, Duale augĩte nĩ kĩahithũririe mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo ho gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika harĩ ũthondeki wa indo cia bata ta njanjo, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika kwĩhocia mwĩhoko mabũrũri-inĩ ma Rũraya na gweterera ihinda iraihu mangĩkamũkĩra njanjo. Harmonized standards make Africa a single credible market. The African Medicine Agency, AMA, is our continental leap. It's an institution designed to be vigorous, predictable, innovative, friendly, which must accelerate access while at the same time safeguarding the quality and the safety. Duale rĩu nĩ ahinyĩrĩirie mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika kũgarũrĩra mwĩcirĩrie wao wa kwĩhocia mwĩhoko wao harĩ kũgũraga indo iria ihũthĩkaga mathibitarĩ-inĩ nja wa bũrũri na gũkorwo na rĩciria rĩa atĩ gĩtarũ kĩa Afrika no kĩhote gwĩthondekera indo ici kwa ũingĩ ta njanjo, macini cia gũthũrima mĩrimũ ĩtiganĩte gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ. We must move decisively from being primary importers to becoming reliable producers of vaccines, diagnostics, devices, and many others at quality, at scale, and on time. Ihinda-inĩ rĩu Duale nĩ augĩte bũrũri wa Kenya nĩ ũtacũkĩtie makinya manene gũtabania mogarũrũku sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ arĩ hamwe na kwandĩkithia mũingĩ wa bũrũri mũtambo-inĩ wa kĩrĩu ũrĩa ũrakũrana marĩtwa hamwe na rekondi cia ũrigitani cia mũrwaru. We are strengthening our national regulatory authority toward global benchmarks. We are digitizing review pathways and we are integrating quality systems from the clinical trials oversight to the post-market surveillance. Tũgĩtigana na riboti ĩyo, igoti rĩa Ol Kalou rĩgiĩ mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie kũhĩtũkĩra mũcirithania Joseph Mugo nĩ rĩathanĩte mĩtĩ ya mĩnyua maĩ kana mĩbaũ ĩrĩ hakuhĩ na ihumo cia maĩ, njũĩ, ndemu na mabarabara-inĩ ĩmunywo. Agĩkinyanĩria itua rĩu mũcirithania Mugo augĩte nĩ wĩigĩrĩrĩki wa mbunge ya bũrũri gũthondeka mawatho, no mĩtĩ ĩno ĩkoretwo ĩkĩhandwo hatarĩ mĩbango ona thengia ya ũgwati wayo. Mũingĩ icigo itiganĩte guothe bũrũri-inĩ ũkoretwo ũkĩhanda mĩtĩ ya mĩnyua maĩ kumana na gũkũra kwayo kwa naihenya mategũthingata mĩtaratara o yothe ona thengia wayo gũkorwo arĩ ũgwati mũnene kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. Na ũmũthĩ igoti-inĩ rĩgiĩ mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie kũhĩtũkĩra mũcirithania Joseph Mugo rĩathana mĩtĩ ĩyo ndĩkahandwo rĩngĩ na ĩrĩa ĩhandĩtwo thĩ wa mita 30 kuma ihumo-inĩ cia maĩ na mita 10 kuma mĩhaka-inĩ ya barabara na mĩgũnda ĩkorwo ĩkĩmunywo. Eucalyptus trees shall not be planted, and if already planted, the same shall be uprooted in the following areas. At a distance of less than 30 meters from a wetland, riparian zone, water catchment areas, rivers, streams of ponds and the immediate surrounding of lakes. Oho Mugo nĩ ũrĩtie mbunge ya bũrũri gũthondeka watho ũrĩa mĩtĩ ĩno yagĩrĩire nĩ kũhandwo na itua rĩrĩ rĩkorwo rĩkĩrutithio wĩra thĩ wa thikũ 45 ciũkĩte. This order shall apply throughout the country, not just Nyamira and Kisii, where the harm is said to be so much, but throughout the country. And the respondents are hereby ordered to ensure compliance with this
judgment. Cira uyu wahandirwo igoti-inĩ nĩ wakiri Wilfred Mariba agĩthitanga ministry ya marĩa matũrigicĩirie, ministry ya maĩ, rũhonge rwa NEMA na rũhonge rwa mĩtitũ gatagatĩ ka honge ingĩ, akiuga mĩtĩ ĩno nĩ ĩcũngĩrĩirie ihumo nyingĩ cia maĩ kũhuka na mũingĩ ũthiĩte na mbere kũmĩhanda. That is what I wanted, and I want to believe that is what all Kenyans want. Tumefurahi sana kwa hiyo ruling kwa sababu ni kitu tumegoja miaka mingi. Hata hapa Nyandarua ni kitu inatusumbua sana. Hata mkitembea hivi kwa barabara mtakuta hizo eucalyptus trees zinaenda mpaka kwa barabara na saa nyingine zinasumbua, na neighbors wakipanda utakuta imekuja kwa shamba yako na hakuna kitu unaweza fanya. Ateteria marĩa matũrigicĩirie maugĩte ũkoretwo ũrĩ mũtugo mũru wa kũhanda mĩtĩ ĩno hakuhĩ na njũĩ na barabara, makiuga ona mĩgũnda mĩingĩ ndĩkoretwo ĩkĩruta maciaro nĩ tĩri kũnyuo maĩ na ũnoru nĩ mĩtĩ ĩno, kuona ĩrĩ na ũhoti wa gũtwara mĩri makĩria ma mita 10 mĩena na mita 20 thĩ. Yes, Parliament has been asked to enact the law around eucalyptus trees within 12 months. And you know what will happen if they don't? I'll come back to court and seek orders, further orders. Ministry ya marĩa matũrigicĩirie na mĩtitũ nayo nĩ yũrĩtio kũrutithia itua rĩrĩ wĩra guothe bũrũri-inĩ mbere ya mbunge gũthondeka watho kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe ũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Nĩ ngatho Jimmy wa Muthoni nĩ riboti yo tũgĩthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra ũhũthĩri mũru wa ndawa na mũingĩ kwĩrigita mbere ya ũmathĩte motungata ma arigitani nĩ ũndũ ũkoretwo arĩ ũgwati na makĩria harĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũnina ruo. Nĩguo kũhũrana na ũgwati ũyũ, thibitarĩ wa Mama Lucy nĩ ũrugũrĩtie mĩtaratara ya gũteithĩrĩria ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ gũkinyanĩria ũrigitani na ũheani wa ndawa ũkinyanĩirie ikĩro. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ, ũhũthĩri wa ndawa ũrĩa gũtagĩrĩire nĩ ũcũngagĩrĩria mũrwaru kwaga ũhoti wa kũhũrana na marũrũ ma mũrimũ rĩrĩa wehĩrĩria mwĩrĩ-inĩ. Wambui wa Njũgũna nĩ mwandĩki witũ na nĩwe wĩna riboti ĩno. Mũtugo wa mũingĩ kwĩrigita na njĩra ya kũgũra ndawa ona thengia wa gũkorwo matarĩ na ũtaũku wa thĩna ũrĩa ũrĩ mwĩrĩ nĩ ũkoretwo ũrĩ ũgwati, amu ndawa icio kaingĩ ininaga ruo ĩndĩ ti kũrigita thĩna wa mũrwaru. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ merĩkanĩte matiĩkinyagia thibitarĩ kũmatha motungata kũrĩ ataaramu, ĩndĩ mahanyũkaga nduka-inĩ cia wendia wa ndawa kũgũra ndawa iria meciragĩria nĩ ikũnina thĩna ũrĩa marĩ naguo matarĩ na ũtaũku atĩ nĩ mũrimũ marahumbĩra. Just walk in, you explain how you are feeling. Normally there's someone wearing a kabuti ya white anatuambia jaribu hii and from my observation they look at you, huyu anaweza toa 1500, so dawa ya 1500 ni gani? Anatoa hiyo, huyu ni wa 300. We're hoping that these guidelines will help us avert this, will help the patients recover quickly, shorten the hospital stay, and also reduce overall the cost of patient care that is associated with the hospitalization and administration. Harĩ kũhũrana na ũgwati ũyũ, thibitarĩ wa Mama Lucy nĩ ũrugũrĩtie mũtaratara wa gũteithĩrĩria ataaramu thibitarĩ-inĩ ũyũ gũkinyanĩria motungata magacĩru ma ũrigiti kũrĩ mũingĩ ũrĩa wĩkinyagia thibitarĩ-inĩ ũyũ, na ningĩ makahota kũhe mũrwaru ndawa iria iringaine na mũrimũ wake. The other day I was in Geneva and I had a cold. As usual, I decided to go to the pharmacy to ask for my drug, and I couldn't be sold. They told me for this one, you must have a prescription. And I asked at home, how many times can this happen? We want to do it right, in addition to also adopting the national guidelines that states that each and every institution based on your data, you're supposed to adapt
your own. Rugamiriri wa thibitari uyu hamwe noguo wiranire guthie na mbere gutabania uthuthuria uria guteithiriria muingi kwamukira motungata magikiro kia iguru kuria ningi meranire unyitaniri na nyititemi matigaine aria ni hamwe na thirikari ya kaunti ya Nairobi. And the main objective is to give clarity in antibiotic prescribing. We are looking at 5 R's: the right patient, the right dose, the right frequency, the right duration, and treating the right infection. And in the long run, we believe that as we continue to perfect our practice, Mama Lucy should be able to be at the apex of clinical care in this county and in this republic. Ngiribotera Kameme TV Getwo Wambui wa Njuguna. Nĩ ngatho Wambui wa Njuguna, twĩtĩkĩrie oro rĩngĩ mwĩroreri tũikĩrie nĩ tũgũcokereria, ndũgatege tũre mũtambo. Hihi tokorwo uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urabatara o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia indo mwanya mwanya matukaine na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otuguo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Making my family a nice nutritious rice meal was quite a hassle. Asante mom. First, I needed to find all the right ingredients for that great aroma and great taste. You also need to find good rice, garlic, ginger, oregano, and so many spices. I no longer need to go through all that to make my family a great meal. All I need is Jamii Pishori rice. Great taste, perfect Pishori aroma, and it's affordable. Jamii Pishori rice, where quality begins. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Tugacokereria thĩinĩ wa ikereka-inĩ rĩngĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro ngakũnyita ũgeni oro rĩngĩ. Aikari a itũra rĩa Lemunga wa ndini ya Marmanet kaunti-inĩ ya Laikipia matigĩtwo na ihoru thutha wa mũndũrũme ũmwe wa itũra rĩu gũkuĩra ndemu-inĩ ya gĩtega thamaki. Aikari aya nĩ mahoete thirikari ya kaunti kũmateithĩrĩria kwenja tĩri na kuruta ithuke iria ikuhĩrĩirie thĩinĩ wa kana ikuhĩrĩirie ndemu-inĩ yo ya Limunga amu andũ aingĩ manakwĩra kuo nĩ ũndũ wa kũhataga kana kũhataga thĩinĩ wa ithuke-inĩ icio. Mwangi wa Wawĩra niwe wĩna ndeto ĩno.
Thutha wa mihango ya thuko igiri ya gwetha mwiri wa Mbogua Kiarie ndemu-ini ya Rimunga, umuthi ethambiri kuma ruhonge-ini rwa Mutharaba Mutune nio mahotire kuona na kuruta mwiri wake ndemu-ini ino. Nyina wa Mbogua Macenjeri ni aratariria uria muruwe aratunganire na mutino ucio. Kihoreria inegene na tukinina inegene ririku. No ndagika nini ri akiuga ni imagara. Oimagara ri nie na ni ngitigwo na o mucie. Ndatigwo hau mucie ri ni ndaiguire mundu urauga mbu guku ndemu. Akiuga mbu agikiuga mbu. Nie ndoka haru nyumba ri ngira ni ngigwa ni urauga mbu ngiuga atiri na tondu murefia maundu maingi ri kuga mbu acoke akire ni ngicoka nyumba. Nake mwana wake ndi uria ageciririe akimuma thutha. Kamwana kau gake gaithi gakirugama haria. Hindi ronire mwana amunengerire waleti yake. Amunengera waleti ri acokire agicoka haha akirutira nguo hau na akingira rui. Atongoria hamwe na muingi ni macakaite gikuo giki makiuga riri ti rita ria mbere mutino ta uyu kuhanika. Riu makienda thirikari ya kaunti kweya tiri na gutheria ndemu ino amu nio aikari mahuthagira kurima. Kienda kura thirikari imenye uria tungithondekerwo ndemu ino akorwo ni ithuke ici tumenye uria ithuke ici ngirutwo nigetha mwana umwe witu atonya ndemu ino ri gukoneka uria gutonya na arutwo. Oho mbeu njithi mwena uyu aria marutaga wira wa gutega thamaki ni mahinyiriirio gwitikira guthomithio njira cia kwihonokia hindi iria mitino ya mai yahanika. Ni wira o toria wira uria urutagwo toria ungi. No nyende kuga tondu twina wa county government haha angikorwo no hagia ihinda ria guka gutega thamaki rekei tunyitanire na county government akoni neti teyo mugathie mukerwo certificate teyo mukaheo na mukagia na ihinda ria guka gutega thamaki ta icio mwegua koine kwega gwa thirikari. Kweli demu hii imekuwa hapa na vijana hapa wamekuwa wakisaidika na samaki, wamekuwa hapa wakiogelea, lakini Sibugwa anajua kazi yote ya kuogelea na kila mahali. So chochote ambaye ilifanyika tusione ni kama iko maneno mingi. Hata hiyo maneno watu wanasema sijui kulikuwa na tofauti na nini na nini. Kifo ikifika imefika. Ona gutwika mutino nduri njamba ritana ria guthondeka ndemu ici niguo kurigiriria mitino ino nirio aikari marahinyiriria. Handu-ini ya Kameme TV kuma Rimunga thiini wa kaunti ya Laikipia ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira. Nĩ ngatho Francis Mwangi wa Wawira nĩ gũtuĩkania kaunti igĩrĩ Laikipia na Nyandarua. Tũgĩthiĩ na mbere thirikari nĩ hete a Kenya mwĩhoko atĩ mbara ya kũrũa na mũrimũ wa pneumonia nĩ yambĩrĩirie wega mũtaratara-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa mũbango wa SHA kiuga no gĩcunjĩ kĩnini gĩtigaru njanjo iheanagwo mĩciĩ-inĩ. Ũkũngũĩri wa ũmũthĩ wa pneumonia kaunti-inĩ ya Siaya, mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩhang'o ya ũgima wa mwĩrĩ Dr. Patrick Amoth nĩaugĩte thibitarĩ ciothe nene irĩ na motungata ma rĩera ma oxygen akĩũria aciari makongithagia ciana ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire gũthingatithia mĩrĩre mĩega ona ũtheru amu nĩ mamwe ma marĩa macangagĩra gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. But behind these numbers are families devastated, futures extinguished, and communities left in mourning. We cannot allow these tragedies to persist. As a country, Kenya has made real progress, yet gaps remain. The 2022 Kenya Demographic and Health Survey riboti yo ya kuhurana na murimu wa pneumonia niyo tugukorwo tugikira gaturumo nayo mohoro maitu kwa ihinda riri. Mutamburuko wa mohoro ni ngatho nyingi muno makiria niwe gukorwo unyitanire hamwe na ithuĩ. Mr. Katho kuma Mutito urauga wi kuraya na mucie ngorwo ngikugeithiria mutumia waku Lucy wa Mbura thegio muno makiria ni gukorwo ri mitambo-ini onawe mwiroreri tugagicokia ngatho nyingi muno makiria na gukwendithĩria utuko mwega utuko murathime. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a tũgũteithanagia na wagaki wa Muthoni mutwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Utuko mwega, Ngai njega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocaga hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra skiza tune.